Thutha wa gĩikaro na amemba a kanitha wa Friends Church Caucus mũthĩ wa Jumatatu, mũcemanio wa atongoria a matũra Jumaine, Jumatano ngeithi thingira-inĩ wa iregi ciuma Assalamu alaikum, President William Ruto agĩcemania na ahunjia a dini ya Gĩithĩramu arĩa nĩ imams na sheikh. Assalamu alaikum. Ruto oete mweke ũyũ kwĩhũrĩra ndebe nĩ wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ, akĩrahĩra kwagĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ruto augĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ahũthĩtie mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ cia mũingĩ, akĩmera matigakorwo na nganja na wĩra wake. Amerĩire atĩ ministry ya gĩthomo nĩ gũtigĩrĩra mathomo ma madrasa na dukes nĩ maingĩre mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Tumenyorosha CBC. Sasa inajulikana taratibu yake inaendelea namna gani. Funding model ya universities zetu na TVET na KMTC tumerekebisha. Saa hizi sheria iko bunge, tumesema mtoto wa Kenya yeyote ambaye atasoma university, TVET na KMTC, tukienda mbele from next year tutahakikisha kila mtoto anafata funding ya kutosha na hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusoma akienda vyuo vikuu. Nyumba ambayo iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na shule, iko na kanisa, iko na misikiti, and that is why today ukienda kila county, if you go to Lamu, you go to Makoe. Today you go to Garissa, you go to Marsabit, you go to Isiolo, you go to Wajir. The biggest estates near affordable housing. Ruto nĩ atwarithĩtie na mbere ũhoro wa kũnyũrũria mwahũ wa mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mũbango kana kĩoneki gĩa kũguna mũingĩ wa bũrũri ũyũ, akiuga ecemba hoka nĩ kwarĩra mĩbango ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria kaunti-inĩ cia irathĩro. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi, nimewauliza agenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Agenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana? Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mtu. Sasa I mean surely mĩcemanio ĩno ya atongoria a dini ĩkĩnyita thing'a mwaka ũmwe mbere ya ithurano, mbica ĩrĩa ĩrecokera ya President William Ruto akĩhũthĩra kandi ya gũcoka kanitha gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ mũingĩ, kũmũkĩria ndaraca ya gũthamaka itĩna rĩa kerĩ, kuona akorwo kũrĩ gĩkundi kĩa andũ gĩateithĩrĩria President Ruto kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ nĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa anyitanagĩra na etĩkia a dini itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, akehumba matonyo, akahoya, akaina, nginya mũingĩ ũkĩmũkua tha. We don't take for granted as leaders. I don't take for granted as President of Kenya that there are many citizens of all faiths who pray for our country and who pray for us as leaders. Mimi nasema asanteni sana kwa kutuombea na Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nijenge barabara.